agĩtongoria na agĩtwarwo kanitha-inĩ nĩgetha ambĩrĩrie rũgendo rũrũ rwa sakramenti rũrĩa rwambagĩrĩria na sakramenti ya ũbatitho. Na sakramenti ikoragwo ciĩ nginyanĩru tondũ Kristo we mwene nĩwe ũkoragwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa sakramenti ici thĩinĩ wa Roho Mũtheru kana kwa hinya wa Roho Mũtheru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkuona sakramenti ciothe igĩkũngũĩrwo, onakorwo nĩ andũ marakorwo makĩruta wĩra ũcio kũgerera athĩnjĩri, Ngai, athikabu, kana o mũndũ wothe ũrakũngũĩra sakramenti ĩno, nĩ Yesu Kristo ũrutaga wĩra thĩinĩ wayo, tondũ neema nĩ ciake, wega nĩ wake, na kĩrĩa gĩothe twamũkagĩra kiumanĩte na Kristo thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Na Kristo nĩwe ũheanaga kana nĩwe ũheaga neema ciothe kũrĩ o mũndũ o wothe ũrĩa wacimatha, ũrĩa waciĩtia, ũrĩa wacienda na oka aciamũkĩra. Na o ta ũrĩa mwaki ũtheragia thahabu na ĩgatuĩka kĩndũ kĩega kĩa goro gĩa kwĩrorerwo, ona gĩkagũrwo na mbeca nyingĩ, no taguo neema cia Ngai thĩinĩ wa sakramenti, no taguo wega wa Ngai thĩinĩ wa sakramenti ũkoragwo ũgĩtũtheria ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩoyo itũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, tũgatuĩka kĩndũ kĩega kĩamũre, kĩamũrĩirwo Ngai. Na tondũ nĩ Ngai we wiki watũmbire, nĩwe Ngai wiki ona ũtambũrũkagia guoko gwake agatũnyitĩrĩra na wega wake, nĩgetha twagĩra gũkũ thĩ tũgacoka mũciĩ wake wa igũrũ, tondũ ũcio nĩguo wendi wake. Na sakramenti ici mũgwanja nĩ ikoragwo igayanĩtio maita matatũ, ikundi ithatũ. He sakramenti cia kũingĩrio kanitha na nĩ ithatũ. He sakramenti ya ũbatitho, ya ũmĩrĩria na ya ekaristia, nĩcio sakramenti iria cingĩragia mũndũ kanitha na njĩra ĩno atĩ mũndũ nĩ akoragwo amũkĩra ũbatitho, akomĩrĩrio thĩinĩ wa ũmĩrĩria, na thĩinĩ wa sakramenti ya ekaristia akaheo irio cia mũgendi, mũgate wĩ muoyo, mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo. Koguo icio igakindĩra, ikamũkĩra mũndũ kanitha-inĩ na ikamũkindĩra thĩinĩ wa ũtũũro wa Ũkristo. Nacio sakramenti ingĩ cia gĩkundi gĩa kerĩ nĩ sakramenti cia kũhonania kana cia kũhonia, na nĩyo kũhakwo kwa maguta ma arwaru, na sakramenti ya ũmbũri, kũhonia ngoro na mĩĩrĩ itũ, kũhonia mũtũrĩre na mwĩcirĩrie witũ, nĩgetha meciria maitũ na ngoro citũ cihanane na cia Kristo. Nacio sakramenti igĩrĩ cia ũtungata na wendo, sakramenti ya ũbatĩrĩ na sakramenti ya ũhikania. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũkĩra kana tũkũngũĩra sakramenti ici, arĩa maciamũkagĩra makoragwo nao makĩheana kana makĩnyita neema cia Ngai, wega wa Ngai mũiyũrĩrĩkĩru, tondũ nĩ Kristo wĩho thĩinĩ wa sakramenti ici. Nĩ Kristo wendete kũgayana na ithuĩ ũtũũro wa Ngai. Koguo sakramenti cia kanitha na ciumĩte thĩinĩ wa Kristo, na ciumĩte o thĩinĩ wa maandĩko, tondũ Kristo ona akĩrutana nĩ arutanire ũhoro mũingĩ, ona agĩtũma arutwo ake mathiĩ nĩgetha makarute wĩra makĩhunjagia kiugo na ona gũkũngũĩra sakramenti ici. Na ĩyo no general outline, kana no kũgweta ndagweta ũhoro wa sakramenti icio mũgwanja, na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩiguaga ũhoro wa sakramenti ĩyo ĩmwe o ĩmwe. Na ũmũthĩ bangĩte kwarĩrĩria ũhoro wa sakramenti ya ũbatitho. Na tũgĩthiĩ na mbere, Njũgũna wa Mũcaba, nĩ tũrakũ hamwe ũkiuga Jeni, onawe tũrĩ o hamwe, Joseph Mũia wĩ Dubai, Kate Kĩmija, onawe Jeni Kĩnyenje tũrĩ hamwe, Ovore Mwangi, Jacqueline Loving the Song nĩguo araiga, Boina Mũturi na David Giga tũrĩ o hamwe, tũgĩthiĩ na mbere
na kũnyitanĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Kenya Diaspora Media, na tũkĩigua ũhoro wa kĩrĩra gĩkathoreki na nyĩmbo cia gũkumia Ngai na cia gũtũma ona ithuĩ tũcokererie maroho maitũ harĩ Ngai. Na ũmũthĩ ndĩarĩrĩria ũhoro wa sakramenti cia kanitha, na gĩkundi kĩa mbere ũrĩa ndaiga ikoragwo na sakramenti ithatũ ya ũbatitho na ũmĩrĩria na ekaristia. Na ngũingĩra thĩinĩ wa sakramenti ya ũbatitho ĩrĩa njugire nĩyo sakramenti ya mbere ĩrĩa mũndũ anyitaga kana ĩrĩa mũndũ aheagwo ya kũmũingĩria, nĩyo mũrango wa kũingĩria mũndũ kanitha mũtũrĩre-inĩ wa ũkristo, mũtũrĩre-inĩ wa Ngai. Na sakramenti ĩno kuma o kĩambĩrĩria nĩ yarĩ kuo, na ũngĩthoma maandĩko ona Johana Mũbatithania hĩndĩ ĩrĩa aharagĩria njĩra ya Mesia gũka, etaga andũ moke mabatithio na mũbatitho wake wa kũrekerwo mehia. Na Yesu Kristo nake ona agĩũka akĩbatithio, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio hanini. Na ona Kristo arĩkia kũriũka nĩ atũmire arutwo ake akĩmera, thiĩ mabũrũri mothe, ituri ciothe cia thĩ, na mũkorwo mũgĩta andũ matuĩke arũmĩrĩri akwa, na njĩra ĩrĩa mũkũhũthĩra nĩ ya kũmabatithia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Koguo sakramenti ĩno ya ũbatitho nĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristo, thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristo wothe, tondũ ĩta sakramenti ya mbere nĩyo ĩtweheragĩria thahu wa kĩmerera. Na thahu wa kĩmerera nĩ ũrĩa Adamu na Hawa mehirie, na ũgatwehereria thahu ũyũ wa mbere, nĩgetha tũgatuĩka atheru na tũkaingĩra kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩa gũkorwo tũcokanĩrĩirio rĩngĩ na Ngai. Thĩinĩ wa marũa ma Aroma, ũngĩthoma ũrĩa mũthure Paul oigĩte, Aroma 5:12-21, ĩgatwarĩria ũhoro atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe Adam wĩhia ũkĩingĩra thĩ, na gĩkuo gĩgĩtuĩka igai rĩa andũ. Na thĩinĩ wa mũndũ ũmwe Yesu Kristo, wega wa Ngai neema cia Ngai na muoyo ũkĩingĩra thĩ na ũgĩtuĩka wa kũhonokia andũ. Koguo rĩrĩa tũkũbatithio, tũbatithagio thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru, nĩgetha tũrutwo mehia-inĩ marĩa ma kĩmerera, tũrutwo ũtũũro-inĩ wa gĩkuũ, tũrutwo ũtũũro-inĩ wa mehia, na nĩgetha tũingĩre ũtũũro-inĩ mwerũ thĩinĩ wa Kristo, tũgatuĩka ciana cia Ngai, tũgatuĩka andũ atheru. Ũngĩthoma Galatia 5:26-27, nĩ yugĩte atĩ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo twĩ ciana cia Ngai, tũkoragwo twĩ ciana cia Ngai kũgerera Yesu Kristo. Ririkana Yesu Kristo, we hĩndĩ ĩrĩa abatithirio kana okire kũbatithio, na abatithio igũrũ rĩkĩhingũka na mũgambo ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno. Nĩ ngugĩte ũbatitho wa Johana Mũbatithania warĩ wa kũhera mehia, na Yesu Kristo nĩ okire abatithio na ndarĩ na mehia. Na no tũrigwo nĩkĩĩ gĩagĩtũmire abatithio. Angĩkorwo nĩ ya sakramenti ya ũbatitho nĩ ya kuohera mehia rĩ, nĩ ya gũtua mũndũ mũthingu rĩ, Yesu Kristo abatithirio nĩkĩ na arĩ mũthingu na atũrĩte mũthingu na ndarĩ na mehia? Ona Johana Mũbatithania nĩ aregete kũmũbatithia, no Yesu Kristo akĩmwĩra, tathiĩ na mbere ũbatithie, nĩgetha tũhingie wendi wa Ngai. Koguo ũbatitho warĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro wake wa ũrĩa okĩte gwĩka gũkũ thĩ, na okĩte kũhingia wendi wa Ngai, na nĩgetha ithuothe tũtuo athingu, nĩgetha ithuothe tũtuo agĩrĩru, nĩgetha andũ othe mekũbatithio na manyite ũtũũro ũyũ mwerũ matuĩke kũna ciana cia Ngai. O ta ũguo Ngai aigire na mũgambo, ũyũ nĩ mũrũ wakwa nyendete mũno. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkũbatithio thĩinĩ wa Kristo,
thĩinĩ wa hinya wa roho wa Ngai. Ngai nĩ atwamũraga akoiga wĩ mwana wakwa nyendete mũno. Kwoguo thĩinĩ wa Kristo tũgatuĩka agai a ũngai wa Ngai. Thĩinĩ wa ũbatitho tũgatuĩka agai a maũndũ mothe marĩa marĩ ma Kristo. Thĩinĩ wa sakramenti ĩno ya ũbatitho nĩ ya bata mũno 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 kũrĩ mũkristo wothe. Nĩ ya bata mũno mũno kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩriragĩria ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Tondũ twĩ gũkũ thĩ nĩ tũkũbatara hinya ũcio, nĩ tũkũbatara wega ũcio, nĩ tũkũbatara neema cia Ngai. Na tũgũkinyanĩria twambĩrĩria rũgendo rũrũ na Kristo thĩinĩ wa sakramenti ya ũbatitho. Tũrorete na tũkinyũkĩtie ikinya tũgakinyĩra o mũico wa mahinda maya na tũkorwo tũrĩ agai a ũthamaki wa Ngai. Na tũgĩthiĩ na mbere, Salome Gĩcũkĩ nĩ ndĩrakuona, SG Wambui ũraiga wĩ Dani kabisa, Gacoka Karume, Katal, Dani, na ndona kĩũria gĩaku nĩ ngũgũcokeria. Kim Simeoni, diaspora ya Adriva, na Susan Kiarie, Tuned, James Karina, UK, Data ya Ngoma, tũkĩrĩ o hamwe biũ, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, tume kũrĩ ũrĩa mũru, tũtũre thĩinĩ wa Ngai. Na sakramenti ya ũbatitho, tũgĩthiĩ na mbere kũigua sakramenti ĩno, ya bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristo. Yesu Kristo we mwene nĩ anyitithanirie wohanĩri wa mehia na wĩtĩkia rĩrĩa atũmire arutwo ake. Ũngĩthoma Mariko 15:15-16 ikoiga atĩrĩ, thiĩ thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega, na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio, no ũrĩa ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Kwoguo thĩinĩ wa sakramenti ya ũbatitho ĩkanyitithania na kũrekerwo na kuoherwo, ĩkanyitithania ona ũhonokio ũrĩa tũheagwo nĩ Yesu Kristo ĩ ta mũthingi mwega wa kwĩhanda mũtũrĩre-inĩ wa Kristo. Na ĩ ta sakramenti ya mbere ya Mũkristo na mũtũrĩre wa Kristo, ĩtũnyitithanagia na Kristo, ĩgatũnyitithania na aruna aitũ kana andũ arĩa angĩ a Kristo arĩa angĩ tumbũraga wĩtĩkio mwe thĩinĩ wa Kristo. Na ĩgatuohithania na Yesu Kristo, tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe na Kristo. Kristo ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩgetha ithuothe tũkagaya muoyo na ithuothe tũkegwatĩra mawega ma Ngai. Na nĩ ngũgwetete ũhoro wa thahu wa kĩmerera kana thahu wa mbere wa Adamu na Hawa. Twarĩkia kũnyita neema ĩno ya gũtũtheria, twambagĩrĩria rũgendo, twambagĩrĩria thabarĩ njerũ o rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo. Na yatwehereria thahu wa mbere, ndĩtweheragĩria ũmũndũ witũ. Kwoguo tũkoragwo na ũmũndũ witũ mũhinyaru, tũkoragwo na ũmũndũ witũ ũngĩgwa mehia-inĩ, tũkoragwo na ũmũndũ witũ ũkoragwo na merirĩria moru. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kanitha tũkoragwo na sakramenti ya ũmbũri, nĩgetha ĩgatũcokia njĩra rĩrĩa twakorwo tũrĩte, na hĩndĩ ĩrĩa twatingiarĩrwo nĩ neema ĩno kũgerera mehia maitũ, tũgakorwo tũgĩcokio njĩra. Nĩ tũkwaria ũhoro wa sakramenti ya ũmbũri matukũ maya mangĩ mokĩte. No ngwendaga kũnyitithania hau atĩ twarutĩrwo wĩhia wa kĩmerera, ũmũndũ witũ ũkoragwo wĩho na ũhũthũ waguo, na maũndũ marĩa hihi tũgĩtuaga me matua moru, na ona gũtuĩka tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũtua matua mega, tũtongoretio nĩ wega wa Ngai. Na sakramenti-inĩ ĩno ya ũbatitho na sakramenti ciothe nĩ tũmũhũthagĩra maũndũ merĩ ma bata mũno, na nĩ ciĩko iria twĩkaga kana cikoragwo cigĩkĩka kana kĩonereria kĩrĩa tũhũthagĩra na ciugo iria ciugagwo nĩgetha sakramenti ĩyo ĩkorwo ĩkĩhinga. Na thĩinĩ wa sakramenti ya ũbatitho
tuhuthagira kionereria kana tuhuthagira giko kiria gikikaga ni kia kuhuthira mai na ciugo iria citumagirwo ni ciugo iria Kristo mwene atumire arutwo ake akiuga thiĩ mũkabatithanie mũkĩmabatithagia na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Maũndũ macio merĩ mangĩaga gwĩkĩka sakramenti ĩyo ti nginyanĩru. Kwaga kũhũthĩra maĩ mũndũ akĩbatithio, kwaga kũhũthĩra ciugo icio cia Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru, sakramenti ĩyo ti nginyanĩru. Na koguo indo icio nĩ cia bata mũno. Na thĩinĩ wa sakramenti ici no tũhũthagĩra maguta, maguta ma mbere marĩa metagwo maguta ma ũhonokio, na maguta macio mũndũ ahakagwo haha gĩthũri-inĩ ma kũmũririkania ũhoro wa kuma ũtũũro-inĩ wa ũkombo akaingĩra ũtũũro-inĩ mwerũ wa Kristo wa ũhonokio. Namo maguta mangĩ ma chrism, maguta matheru marĩa mũndũ ahakagwo haha ũthiũ ma kũmwamũra, na nĩ maguta marĩa mahakagwo ona andũ kana athamaki makĩamũrwo, a Daudi na athamaki acio angĩ maamũrirwo, mahakagwo kana mahakagwo maguta macio. Na koguo na hĩndĩ ĩrĩa tũkũbatithio tũkahakwo maguta macio ma chrism, tũgatuĩka aamũre kũna, gũtuĩka ciana cia Ngai, rũrĩrĩ rũthure, andũ a Ngai arĩa we ethurĩire. Na ĩtuaga ta Kristo mũthamaki, Kristo mũhunjia kana Kristo mũrutani na Kristo mũnabii thĩinĩ wa ũtũũro wa ũkristo. Kristo mũthamaki, Kristo mũrutani kana mũrutu wa igongona na Kristo mũnabii. Ithuothe tũgakorwo na ithuĩ tuoete igai rĩu rĩa ũkristo kana rĩa Kristo, tũgathamaka na njĩra iria Ngai atwĩtĩte rĩtana ritũ, tũgatuĩka aruti a igongona, o mũndũ o ũrĩa etĩtwo, ona ũrĩa atarĩ mũkunũre onake nĩ mũrutu wa igongona hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa magongona marĩa me thĩinĩ wa kanitha. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtũra mũtũrĩre witũ kũringana na Ngai, tũgakorwo na ithuĩ tũkĩnyita itemi rĩu rĩa gũkorwo tũrĩ aruti a igongona ta Kristo. Na ningĩ tũgakorwo twĩ anabii a kũrathanĩra maũndũ mega, na mũnabii to wa kũratha wiki tu, nĩ wa kwĩra na ndeto njega ya Kristo. Koguo twĩ anabii tũkahunjia ũhoro mwega wa Kristo na ciugo citũ na ciĩko citũ. Na o rĩngĩ o mũndũ wothe mũndũ mũbatithie nĩ arĩ na iheo ici, na iheo iria Ngai akũhete nĩ hagĩrĩire kũrutithia wĩra, nĩ hagĩrĩire ũkorwo ũgĩkinyanĩria nĩgetha igũteithie onawe gũkorwo ũgĩkũra mũtũrĩre-inĩ na ũkĩrikĩria wĩtĩkia waku. Na tondũ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ tũgatũra mũtũrĩre wa tene na tene ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũkorwo ũgĩkinyũkia makinya werekeire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩcio ciugo cia Mwathani. Kĩo ti othe aro mũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Na ngĩtambũra andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩtambo, nĩ tũranyitanĩra thĩinĩ wa wega ũyũ mwega wa Kristo. Maria Mwĩhaki wĩ Damam, Saudi Arabia, na ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na thĩinĩ wa gũthikĩrĩria na kwĩrorera. Jose Rich, onawe ũrĩ okuo thĩinĩ wa mĩtambo. Jane Kimani, Nene Kimani,
turi hamwe tukinyitanira thiini wa mitambo na tuthiithie na mbere na gukenera uhoro uyu mwega thiini wa Kenya Diaspora Media na nĩ wega tũthiithie na mbere gũkinyanĩria ũhoro wa sakramenti ya ũbatitho. Nĩ ngũrĩtio kĩũria nĩ gacoka kũria kana Yesu Kristo nĩ arĩ na ariũ na arĩ a nyina na ngĩona kamũhari kau kũ. Kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte na gĩkagweta Kristo ariũ na arĩ a nyina a Kristo. Ũngĩthoma Mathayo 13:55 nginya 56 nĩ harĩa Kristo kana harĩa hagwetete ũhoro wa ariũ na arĩ a nyina wa Kristo. Na ũngĩthoma Mariko 3:31-32 nĩ ũkũigua akĩarĩria ũhoro wa nyina wa Kristo na ariũ a Kristo a Yesu, ariũ a nyina na Yesu magĩũka kũmũrora. No ngĩthikĩrĩria njuma ĩyo ĩrĩgĩte, Father Cyrus nĩ atarĩrĩirie mũno ũrutani wa kanitha ũkoniĩ ũhoro ũyũ wa arĩ na ariũ a nyina na Yesu Kristo. Koguo no ngũcokie thĩinĩ wa kĩbindi kĩu kĩa last year tũkumia Yesu Kristo last week, the last year tũkumia Yesu Kristo, na agatarĩria ũhoro wa ũrĩa kanitha ĩrutanĩte thĩinĩ wa maitũ Maria thingi Maria, na nĩ ũndũ wa kũriĩrĩrwo thahu wa mbere, na nĩ ũndũ wa kũheo wega wa Ngai, na nĩgetha kuma o kĩambĩrĩria Ngai nĩ amũriĩrĩire akorwo e mũthingu na nginya mũthia akorwo erĩ o mũthingu. Koguo ndagĩire na ciana ingĩ. Haha nĩ language kana lugha ĩrĩa ĩtũmĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kũringana na mũtũrĩre wa Ayahudi, na nĩ magwetaga kana makoya ona andũ a hakuhĩ ta cousins kana ta arĩa magĩciaranĩtwo, tarĩu ũrĩa twĩranaga ũhoro wa baba mũnyinyi na baba mũkũrũ na bamĩrĩ yao, na hihi makahũthĩra kiugo kĩu gĩa brothers na sisters. No thĩinĩ wa ũrutani atirĩ Kristo kana maitũ Maria ndagĩire na ciana ingĩ mbere na thutha wa gũciara mwathani witũ Yesu Kristo. Ĩyo nĩ topic ingĩ hihi tũngĩkĩarĩrĩria. No coka thĩinĩ wa kĩbindi kĩa njuma ĩrĩgĩte, Father Cyrus nĩ atarĩirie. Na koguo nĩ wega kũmenya, thoma Mathayo 13:55-56, ũthome Mariko 3:31-32 nĩ ũkũigua ũrĩa matarĩirie, na ũcoke ũthome commentaries ũrĩa citarĩrĩirie. Ũngĩrora ona mũthure Paul nĩ etaga Titus na Timotheo akameta ciana ciakwa my child, na tikuga nĩwe wamaciarĩte, no nĩ language ĩyo ya kuonania ũrĩa andũ makoragwo manyitanĩte kana makoragwo thĩinĩ wa Kristo, makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe na magatuĩka ta brothers na sisters, na magatuĩka makagĩa na ngwatanĩro ĩyo, relationship ĩyo thĩinĩ wa Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere na ũbatitho, nĩ tũkũnyita ũndũ mũnene mũno ũkoniĩ sakramenti ĩno ya ũbatitho, na nĩ gũtũtua ciana cia Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũngũĩra sakramenti ya ũbatitho na gũtuĩka ciana cia Ngai, nĩ tũkũririkana kũhũthĩra kwa maĩ, na nĩ tũkũririkana gũtheri ũrĩa maĩ tũmahũthagĩra na njĩra ya o mũthenya, nĩ gũtheria na kũnyotora. Na tũngĩrora o kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa Genesis, ĩtwĩraga atĩ Ngai atanomba thĩ na igũrũ, roho wake wacuhĩte igũrũ rĩa maĩ. Na arĩa makoragwo hihi magĩthiĩ kanitha thĩinĩ wa Jumamothi theru, nĩ tũkoragwo na igongona rĩu ona rĩa kũrathima maĩ. Na igongona rĩu ihoya rĩrĩa tugaga nĩ rĩtaragĩria ũhoro ũrĩa Ngai anahonokia andũ ake kũgerera njĩra ya maĩ kana kũgerera maĩ-inĩ. Na ũhoro ũcio wa mbere wa gũkorwo Ngai atanomba thĩ, muoyo wake wacuhĩte igũrũ rĩa maĩ, na gũcuha igũrũ rĩa maĩ nĩ kuga atĩ roho wa Ngai nĩ wahuhĩrĩirie maĩ macio, na ũgĩtũma matuĩke gĩthima gĩtheru,
matuĩke gĩthima kĩagĩrĩru gĩa gũtũrehe thĩinĩ wa ũthingu. Na Ngai o rĩngĩ nĩ ahonokirie ciana cia Isiraeli kũgerera iria itune, na akĩmahonokia na njĩra ya maĩ. Ona me kũu werũ-inĩ no amahonokirie hĩndĩ ĩrĩa manyotete, akĩmanyotora werũ-inĩ na maĩ makiuma ihiga-inĩ. Koguo nĩ tũroraga na tũkona ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ayahudi kana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũthure. Na hau kabere nĩ tũkũririkana Ngai nĩ ahonokirie Nuhu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na mũiyũro wa maĩ. Nuhu na nyũmba yake na arĩa maingĩrire thabina na nyamũ iria ciothe ciaingĩrire thabina, Ngai agĩcihonokia kuma mũiyũro wa maĩ. O njĩra ya gũtuonia Ngai nĩ ahonokanagia, na Ngai nĩ mũhonokania. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũthĩra maĩ meta kĩndũ Ngai ombire, nĩ matũteithagia thĩinĩ wa sakramenti ĩno, tũkarora beyond, tũkarora atĩ maĩ maya ona twamahũthĩra, kĩndũ gĩkĩ tũrahũthĩra kĩratwerekeria maitho maitũ na ngoro citũ kwĩ Ngai ũrĩa ũheanaga neema yake ya gũtheria na ya kũhonokania. Na Aisiraeli matanakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ macemanirie na maĩ mangĩ ma rũĩ rwa Jordan. Koguo ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũhũthĩra maĩ, tũkona sakramenti ya ũbatitho na maĩ marĩa tũrahũthĩra neema-inĩ cia Ngai nĩ gũtũruta ũtũũro-inĩ wa ũkombo, ũgatũringia o ta ũrĩa Aisiraeli maringire Jordan makĩingĩra bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, mũgatũringia ona ithuĩ bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, kũrĩa Ngai agayanaga na ithuĩ wega wake na ũngai wake twĩ gũkũ thĩ, na agatũkinyanĩria kana agatwerekeria tũkinyanĩre thĩinĩ wa ũtũũro wa tene na tene. Koguo bũrũri wa kĩĩranĩro na nĩguo mũciĩ wa matu-inĩ, tũgatuĩka a kũgaya gũkũ thĩ na tũgatuĩka a kũũtũũria twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũgaya ũkinyanĩru-inĩ waguo thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, ithe, mwana na muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Tarume ngangani dakuwa na show ina bamba. Mirebi Winmark with Saudi Arabia. Nitakuwa na Elijah Mwangi. Urori ya mwari mwaru gweko ekuwa na Diana Kaoru. Na kwa ba abile udimira hanini. Na nituwa ekuro nake mudhenya usio giwa uoka mudhenya wajuma. Dari na oru. Na kwa ba kuhore la hanini. Nudu nudu we Brazil. Tunapatana kweli kweli na joku wa Karaja Baraka Tele, tunazipata na tutazidi kuzipata kwa sababu Mungu wetu ni mwenye baraka. Na tulidi na abere na sakramenti ya ufatizo, no ugenyita kana no agrire ni kuheo sakramenti yeno ya ufatizo. Ni wanaigua adoma kiuga kufatizagio werirete. Na sakramenti ĩno nĩ ya mũndũ wothe ũrenda kana ũĩ na wĩtĩkĩtie Yesu Kristo, na arenda kũmenya na makĩria na Kristo. Mũndũ wothe ũrĩ na wendi ũcio, na nĩ rĩtana Ngai aheanaga. Gũtirĩ mũndũ wĩĩtaga atĩ oke abatithio, nĩ Ngai wĩkĩraga mwaki ũcio wake na wendi ũcio thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Nĩgetha abatithio, kana ona aciari makarehe ciana ciao ibatithio. Na kĩu nĩ kĩũria kĩanorio nĩ andũ aingĩ, tondũ
idini ciothe cia gĩkristo ibatithagia ciana na nĩ ngwarĩrĩria ndagĩka ya mohoro ũcio. Kwoguo mũndũ wothe ũngĩkorwo erirĩte na nĩ arenda na nĩ eharĩirie gũkorwo akĩingĩra ngwatanĩro-inĩ na Kristo na nĩ oĩ na agatua itua rĩu, no abatithio. Na nũ ũngĩbatithania? Gwa kawaida ũbatitho nĩ athikabu kana apatri kana deacon, no nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩbatithania. No mũndũ o wothe no abatithanie kũngĩkorwo kwĩna ũgwati na mũndũ akorwo nĩ areka, hihi nĩ ekũhota kuga nĩ arenda kũbatithio, kana akorwo ndangĩhota kuga na hihi nĩ ararĩ na merirĩria mau ma kũbatithio, kana mũndũ o wothe no abatithio, no abatithanie angĩkorwo ena wendi mwega thĩiniĩ wa ngoro yake, na angĩkorwo ena itanya rĩega akĩbatithania. Kwoguo mũndũ o wothe kwĩna ũgwati no abatithanie, na kĩrĩa kĩrabatarania oige kana eke nĩ ahũthĩre maĩ na ahũthĩre ciugo icio: ndakũbatithia ng'ania na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mwoyo Mũtheru. Ũcio nĩ ũbatitho mũhingu, nĩ ũbatitho mũkinyanĩru. Kũngĩkorwo hihi nĩ ta ũgwati, tũtingĩkiuma mũndũ athiĩ na kũu icagi-inĩ agĩtaga mũndũ wothe arenda kũbatithio nĩ oke nĩ tũkũmũbatithia. Aca, nĩ hĩndĩ ya ũgwati. Kana hihi ona ta mwana angĩciarwo na ndaneka ũguo, ndanetwo thibitarĩ, mwana akoneka nĩ egũkua o kahinda o gothe, na ngetwo ngathiĩ ngabatithania, kana ona ũkaigua nurse kana ndagĩtarĩ ũyũ ũhoro ũyũ nĩ abatithirie mwana e hakuhĩ gũkua, tondũ hihi hatiakĩrĩ na batri kana ndiko nĩ hakuhĩ abatithie mwana. Kwoguo kĩhinda-inĩ ta kĩu kana mahinda-inĩ ta macio, mũndũ o wothe no abatithanie. Tũbatithanagia nĩkĩ, kana tũbatithagia ciana nĩkĩ? Nĩ kĩũria ndanorio na nĩ kĩũria ingĩenda gũcokia. Na ũhoro wa ũbatitho ũguo ndaiga nĩ kĩheo kĩa Ngai, nĩ kĩheo kĩa wega wa Ngai, nĩ kĩheo kĩa neema cia Ngai. Na Ngai ndathuranagia agĩũka kũheana iheo ciake. Aheanaga ategũthutũkania, na aheanaga ategũthura kana mũndũ nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru. Kwoguo na njĩra ĩyo, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga tũbatithie ciana kana ciana ibatithio, na ibatithagio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa kanitha, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa aciari arĩa mamũciarire, arĩa maramũrehe kanitha mwana ũcio, kana aciari amũreri, na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao akabatithio thĩiniĩ wa wĩtĩkio ũcio. Na wanarũmĩrĩra ũbatitho wa ciana, nĩ aciari na arũgamĩrĩri nĩ meragwo nĩ inyuĩ mwehokerwo wĩtĩkio wa mwana ũyũ, mũmũtware na njĩra iria njagĩrĩru, mũmũrute kũmenya na gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai na andũ arĩa angĩ, mũmũnyitĩrĩre thĩiniĩ wa wĩtĩkio wao nĩgetha akũre thĩiniĩ wa Kristo. Kwoguo nĩ kĩheo na wega wa Ngai na neema cia Ngai iria Ngai atathutũkanagia kana mũndũ nĩ mwagĩrĩru kana ti mwagĩrĩru, kana nĩ mwana kana ti mwana, Ngai akaheana. Na gĩtũmi kĩngĩ ciana ibatithagio, tondũ ithuothe tũkoragwo twaciarwo tũkoragwo tũgaĩte mehia ma kĩmerera, wĩhia wa Adamu na Hawa. Mũthure Paulo akoiga atĩ thĩiniĩ wa gũciarwo gwitũ twaciarirwo thĩiniĩ wa wĩhia, thĩiniĩ wa mũndũ ũmwe tũgĩciarwo thĩiniĩ wa wĩhia, na tũgakorwo thĩiniĩ wa wĩhia wa Adamu na Hawa. Kwoguo kũbatithia mwana, na ũrĩa ngugĩte hau kabere, nĩ kũrutwo wĩhia-inĩ ũcio, na tũkaheo wega wa Ngai, neema cia Ngai, gũtuĩka ciana cia Ngai. Tũgatuĩka gũtuĩka ciana cia gĩkuo, ciana cia mehia, tũgatuĩka ciana cia Ngai. Kwoguo kwehererio thahu wa kĩmerera, na o mũndũ o wothe nĩ eheragĩrio, ona e mwana kana e mũndũ mũgima, o rĩrĩa wabatithio ũkehererio thahu ũcio wa mbere wa kĩmerera. Na ciana ciabatithio na ciambĩrĩria ũtũũro ũcio mwerũ thĩiniĩ wa Kristo. Na ndanorio kĩũria kĩngĩ, mwana ũyũ ndaramenya nĩ arabatithio, mwana ũyũ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩ ma ndaramenya, ona ingĩ tũcibatithagia
tondu ni agiukire na ni agikoma tutimukiria hiari ariukirio aitiririo mai kana ona agathie na mbere na gukoma igiona tusibatithagia sikirira ubatitho ucio ni muhingu na ni ubatitho mwagiriru na ni mukinyaniru na ni undu wa itumi icio igiri ndaheana angi ni moigaga hihi mwana aregaga gwetererio akinye miaka yake etuire cira kana ni arenda kubatithio kana ndarenda kubatithio kana ndarenda gwitikia kana ni arenda gwitikia ithuĩ nĩkĩo twetagĩrĩra kana nĩkĩo nĩkĩ kĩgiragia mwana kana aciari metarithĩria mwana wao nginya agatuĩka wa gwĩtuĩra itua rĩa kũbatithio na njĩra ĩrĩa heanaga nĩ anja hũthũ mũno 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 waciara mwana waku wĩ ta mũciari nĩ ũmũreraga na ũkamũtwarithĩrĩria njĩra iria njega na akinya mĩaka ya gũthiĩ thukuru niwe umutuwagira itua rĩa kumutwara cukuru niwe umutuwagira itua rĩa ndwetagĩrĩra akinya mĩaka 18 kana 21 ũkamũria kana akoiga nĩguo ndĩrenda gũthiĩ thukuru we wĩ ta mũciari niwe umutuwagira itua rĩa kumutwara thukuru na angĩkorwo maũndũ-inĩ maya ma gũkũ thĩ maũndũ-inĩ makoniĩ o mũndũ witũ na makoniĩ mũtũrĩre wa gũkũ thĩ nĩ tũkũhota gũtuĩra ciana citũ itua rĩ ĩ maũndũ-inĩ ma wĩtĩkia tũngĩaga kũmatuĩra itua rĩu rĩa kũmarehe he Kristo nĩkĩ nĩgetha kaba magatuaga itua rĩao makũra no thĩiniĩ wa ũtũũro kwambĩrĩria ũtũũro mwerũ wa Kristo na kũringana na ũguo ndatarĩria ũhoro wa sakramenti ya ũbatitho gũtuĩka ciana cia Ngai kweherio thahu wa kĩmerera kũnyitithanio rĩngĩ na Kristo kũnyitithanio rĩngĩ na ndundu kana kĩũngano kĩa arĩa atheru mothe magatũma na mangĩtũma mũndũ akorwo akĩhĩahĩa ona kũrehe mwana wake nĩgetha abatithio kwoguo itua wĩ ta mũciari nĩ ũratuĩra mwana waku athiĩ thukuru na ũkamũthomithia na ũkamũrĩhĩra itua rĩa kũmũrehe harĩ Ngai na njĩra ya ũbatitho hakuna haja ya kubishana hakuna haja ya kusema eti akinyie mĩaka ya gwĩtuĩra itua mũrehe he Kristo rĩu tondũ gũtirĩ ũĩ rũcio na tondũ gũtirĩ ũĩ maũndũ magakorwo makĩhana atĩa rũcio ona gũtuĩka ithuothe twĩhokaga wega wa Ngai na neema cia Ngai na Ngai ũtuohagĩra na atwendete ti ũndũ wa ũrĩa tũhana kana wagĩrĩru witũ no nĩ ũndũ tondũ nĩ Ngai no ningĩ no mũhaka ona ithuĩ tuonanie wendo ũcio atĩ nĩ tũrenda gũkorwo tũrĩ a ngwatanĩro na Kristo kwoguo mwana mũndũ mũgima mũndũ wĩrirĩte mũndũ wĩtĩkĩtie nĩ arehwo abatithio nĩgetha tũkorwo tũrĩ amwe thĩiniĩ wa kũingĩra nyũmba ya Ngai na kaũndũ ka bata ngũriganĩirwo mũno sakramenti ya ũbatitho ĩtuaga amwe kĩga kĩmwe thĩiniĩ wa mwĩrĩ wa Kristo kwoguo wabatithio ũgatuĩka kĩga kĩmwe thĩiniĩ wa mwĩrĩ wa Kristo icio nĩcio ciugo cia Mwathani kĩo tiothe aro mũrathima ithe mwana na muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku subscribe thĩinĩ wa YouTube channel wĩtĩkia witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter wĩtĩkia witũ nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũciinĩ tene no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda wĩtĩkia witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa kwoguo nĩ wega tũgĩtiriha ũhoro ũyũ na thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩa tũkumi Yesu Kristo nĩ wega tũkorwo tũkĩguũkĩrwo na tũkĩmenya atĩ ũhoro wa sakramenti ĩno ya ũbatitho ĩmwe ya sakramenti iria mũgwanja thĩinĩ wa kanitha nĩ ũhoro wa mũkristo o wothe mũkristo ũrĩa ũrarũmĩrĩra Kristo wĩtanĩtio na Kristo na kwoguo nĩ kĩagĩrĩire tũmenye rĩtana ritũ
rya udigu leta na rito rya kurumirira Kristo leta na rito rya gutoria wega nemashi ya gai iri ya gai yatuhete ya oro ugu watu na todu tuwele igia dakuga tuwa sakramenti ya ufatido kanadhi wa sakramenti shiade gutiri sakramenti itadoma woki woki ya gai iri ya toko kugwira sakramenti shiade sakramenti yode nitu koragwana kudoma kiwoki ya gai nikio gitu togoragia nigeda tukarikiri ya maudu makoni ufatido na nikuri madhomo maria magishagureto ma gukorwo magituririkania uhoro wa uhonokania wa Ngai na wega wa Ngai na rita na riria ritetwo mundu wothe uria urakorwo akiamukira sakramenti ya ubatizo na aria marakorwo meaira a sakramenti iyo ati mundu ucio ni arikia kwamukira na undu ungi wa bata muno kana undu ungi wa kumenya ni ati sakramenti ya ubatizo Kenya beheana ngerekano wanaona ng'ombe ta kuria muciĩ kana thĩiniĩ ũmaathai-inĩ kana arĩa makĩoraga mahiũ mao ruoro ũkona nĩ macina kĩndũ kana ta gacuma ũguo makamĩkĩra ruoro rwa kũidentify kana rwa kũmenyithania mahiũ maya nĩ mangania na nĩ mangania koguo ngĩhũthĩra ngerekano ĩyo sakramenti ya ũbatitho ĩtuaraga ruoro rũtangĩtharũka ruoro rwa kuonania ithuĩ nĩ twatuĩka ciana cia Ngai nĩ twatuĩka arũmĩrĩri a Kristo na nĩ ruoro rũtangĩtharĩka koguo sakramenti ya ũbatitho nĩ ĩmwe ya sakramenti iria itangĩcokerwo na njĩra ĩno ndĩrenda kuga atĩ wabatithio nĩ wabatithio angĩkorwo ũbatithĩtio na njĩra ya kũhũthĩra maĩ na ciugo icio ikahũthĩrwo nĩ ndakũbatithia na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru angĩkorwo maũndũ macio merĩ nĩ mahingu nĩ watuĩka wa kuorwo ruoro rũtangĩtharũka na ndĩratĩtĩrithia ngoiga sakramenti ya ũbatitho nĩ sakramenti ya mũkristo o wothe koguo na niĩ ngiuma thĩiniĩ wa kanitha wa Catholic thiĩ kanitha ũngĩ kana ndini ĩngĩ ya ũkristo ndiagĩrĩirwo nĩ kũbatithio rĩngĩ kana mũndũ angiuma thĩiniĩ wa kanitha iria ibatithanagio na maĩ na ciugo icio cia ithe na mwana na muoyo mũtheru magĩũka kanitha wa Catholic kana mathiĩ kanitha ĩngĩ ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie ũguo ndagĩrĩirwo nĩ kũbatithio rĩngĩ koguo nĩ sakramenti ĩtacokagĩrwo tondũ mũndũ abatithio na njĩra icio kana na njĩra ĩyo nĩo ruoro rũtangĩtharĩka no ngwenda itanakĩhinga Carnations Cleaners thengio Father Mike Mesh Eriana Sikwairin Erija Mwagi Good Teaching Teacher Morgan Kuikui Jakwe Wagithu we New Jersey Lawrence Thiga na othe ũthikĩrĩirie na wanyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩrorera thĩiniĩ wa mĩtambo ĩno ya Kenya Diaspora Media nĩ thengio mũno na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra ibindi icio ingĩ ci mbere itũ na nginya rĩrĩa tũrakĩonana na inyuĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũrĩa Ngai agatũhe mũthenya wa kiumia tũmũkumie Yesu Kristo nĩ wega na Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na gũkorwo tũkĩgitĩra mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkuo wa COVID-19 twĩmenyererei nĩgetha tũkĩhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ mawega ma Ngai me mbere itũ na tũgwĩka ũguo twarĩkia kũmenyanĩrĩra na kwĩgitĩra na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai nĩ amũrathime ithe mwana na muoyo mũtheru nĩ gũtuĩke guo rĩu nĩ hĩndĩ gũtamba gũtamba gwa kahinda karaihu nĩ ũtũnyitĩte mbaru kuma Europe, Asia, Middle East, Africa, Canada, America na thĩ yothe handũ ya rũma. Nĩkĩo tuonete twararamia makũmbĩ nĩguo mwago ũyũ witũ ũkinyĩre ndũrĩrĩ ciothe. Rĩu Kenya Diaspora Media nĩ tũrĩkũrehagĩra tabarĩra cia thiomi ingĩ ta Gĩthweri na Gĩthũngũ. Nyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Live kana website-inĩ itũ nĩyo www.kenyadiasporamedia.com ona kana download app itũ thĩinĩ wa Play Store. Oho no ũhũre thimũ 205-905-6440 gũtũthikĩrĩria. Kenya Diaspora Media, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ.